Ariciumia igĩrĩ tu mbere ya arutwo gũcokereria mathomo, aciari nĩ mambĩtie kuonania guoya wa kũremwo gũcokia ciana thukuru, makiuga mĩhuko yao nĩ ĩkunderete makĩria kumana na thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra. Makiuga marona marĩ na nditi ya kũgũra indo iria irendekana ciana igĩcoka thukuru. Na tũrahe ciana mabuku marĩa maiganĩire ma ciana gũcoka thukuru, tondũ tũtirenda mwana akorwo wa mũthĩni kana wa gĩtonga age gũthoma. Ciana ciothe cia Juja ona kũrĩa gũcoka thiĩ nĩ ngũthiĩ matũra-inĩ bado ngĩmaheaga, na nĩguo ndĩrauga tũnyitanĩre na arĩa othe mena ũhoti metĩkĩre gũteithia ciana citũ ihote gũthoma. Na nĩ ndĩrahoya thirikari ĩhote gũthondeka mĩtaratara mĩega ya kũheaga nginya ciana irio, tondũ irio nĩ kĩndũ kĩmwe kĩratũma ciana nyingĩ ikorwo igĩtiga thukuru, na nĩ ndĩrahoya thirikari itũ pia hau ĩrore mũno tap tweet ĩthiĩ gwĩ cukuru ciothe, gũtigakorwo gwĩ cukuru imwe irĩaga na iria ingĩ itirĩaga. Makĩaria hĩndĩ ya ũheani wa mabuku na tũramu kũrĩ arutwo mwena wa Juja, aciari nĩ morĩtie thirikari icokie gĩthomo ũrĩa kĩahanaga hĩndĩ ya mũtigĩrĩre President Moi wa Kibaki, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ JM Marũngo ũrĩa ũratongoragia mũbango ũyũ. Ciana Januari gũtirĩ mũciari ũgakorwo akiuga atĩ ndarĩ na mabuku, kĩndũ kĩrĩa mũciari agakorwo gĩetha no kĩndũ kĩnini. Nĩtwakena mũno. Thing I would ask the government is to, if it's possible, wanaweza eka education ikuwe free, ndio mtoto wote akuwe na right ya kusoma, because right now utapata kuna watoto wengine wenye hawayuko mashule, and it's all because of some few cash zenye wazazi wanashindwa ku afford, because right now wale wazazi wengi wanajaribu kutafuta pesa kidogo ya kuweza kuweka kwa mfuko. So ningeuliza serikali kama yaweza weka education ikuwe free. If tunapatanga pesa zinakuwa allocated za vitu zingine, education is one of the most important things in this country. Ni de single mother na ni ndirabatara kuhe mwana ucio irio, na cukuru by the way ona thaa ici ndiĩbangĩte tondũ gũtirĩ indo. Alafu tena cokerwo twĩre thukuru atĩ nĩ kũrĩha atuwezi. Marũngo akĩhinyĩrĩria bata wa cabithia mabuku bũrũri-inĩ gũthukĩrwo kĩgĩna kĩao nĩ thirikari, nĩguo mahote kũrekereria mabuku ma grade 10 ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.